Kwĩrumweho nginya mutumia ndareka gwaikire. Joy, nitureka hau. I was just admiring the room. Rutha rwao. Ndakwira ni hakuri maundu ndironaga mari na kĩiga harĩa andũ aya. Nĩ ndakena nĩ gũkũmenya. Nukari mukawini. Anyeke bakahiko. Akitiko. Lakini horo wa matuko Gai ni ndi mwega biu. Mwathani ni amenyereire. na ni kauri Ndona ni akumbite gikeno. ne hubite riri Na thayo muingi no thaka na makiria kiheo kia muoyo thengio kwi Ngai. kuma riria twiriganite no ni aranjirite tuthitukanyetie Joy ndakwira guthie kuo ri hoi ana kuma ndokire thino ngindikire ndona riri tosh Tondu mwathire kuria ru maraikara. ti kwa Joy riu kuria ti kukombora Kwao. kuria Joy ati kuria Joy arakiire no tari mwanake ono munini na Joy no munini Ite ndugukiona mwathani ni atutengatengeretie. kurathimo Ciana citu kabanga ya ciririkane. Iti kugerera mathina maria tugereire. Songa kando, uma haha. Uma haha. Tukaume hau mokire. ona kuria uguo ri Ngai witu tikiriga Ngai witu tikiriga turio hau kwa Joy ri Joy ni atutuga ni twaria ni twahona muthurwe ndarari kuo no mwiritu wa wira urari kuo muthurwe ni arokire okari Hindi no mwikuo. turio kuo aroka arakiringaringa murango aratukora na kagure ingirari kuri kaundu karandironire gatani ngene Edo. Kaire kwa de mole. Kota hii. Na riu ri kaundu gakoronire ri ni physical kana spiritual. Tondu wewe ni njui ni wonaga spiritual. In the spiritual world kiundu kiu ni ndironire na physically ndirona maitho maya in spiritually ni ndironaga no maitho ni maronire bio undu ucio it was real riu ri na nowe ronire kana kagure ni aronire kagoge kurigi hindia kwena ni tukuona ni tinake mbere ya tucamanite ni ndageri kumutariri no hau ni reke nyambe ngwire uria ndironire njoke ngwire kana kagure ni aronire kana dano in spirit na physically ni ndironire na maitho riu ri ndironire kiongo kia mundu ucio Yesu mwanake uyu araingiriria ari mwanake no ndagika ni ndironire kiongo tiwe kiriongo kinene very scary ndirona haha ri haha ona tuturauga ni Ngai ri Ngai ari kuraihu muno na Toke hapa. Mundu atishie kwa. Try. Okwe. Sari mwe wali. Ndirakwendete no riu. Tandikiriria hebu nisikize. No riu. Mimi ndienda kumaliza. undu ucio ndurari mwega na nima undu ucio ni ndirawonire na nginya arahana gatari na hia guku nyamu icio maundu ma ungoma udai muno na nginya ndira question atiriri yes mwanake uyu ni munini muno utongo uyu ari naguo na nuona riu nguo tandi na uiru no ndauga no muhaka ona ni Ngai watu matucemanie undu uyu unjeherere ndirakwira hatirari Ngai hatiri Ngai hau Kaje kurogwo. Sahau mimi ni nani kwako?
umenye ukorwo uri cia nuona ni tweke deka ogwo ungicoka ukire mwana uri athia gwiri mari kiroko ni ndokire kwa KAGURE otoria gwirire ona tugicemania tiguo ngukiumaga no ndakwira ndina kinya muci twacemania nake barabara-ini twacemania bara-ini ri niho twakiruga maguthia gutwara nguo kwa fundi twarugama ndamuhende toiriku no ako wamuhe hoi no reke nguire ni nderira ngumuheaga hari handu ahetia ngikiri uguo ndeto icio ne nditu tondu wa mbere umenye ni mukenu ni mwana kumirira indo-ini na ti uru ungiambire unjethe twambe tuthie thiko icio twambe tuhoe twihinge na twire mwathani tugithi kuri KAGURE ndeto ici mwathani tukore umuhingurite maitho no hingurite gutaukwo gwake nigetha ndakahingwo tungihingire murango wa kuhingwo riu nuona we ni uteng'erire reke njuge ni ndeng'erire uteng'eri umenye no wethire pastor na nie nawe tuhoe handu haha ni harabatara anointing ya iguru na maguta me iguru ugwetha mutungatiri wikare thi nake uguo wahe karugano kau ri umuhe rugano ruu nigetha agie na uhoro wa ihoya akurugamia riria riguthara mwana uyu noyo ungi njiroria twathie kuingira irathimo-ini na tuhoete hamwe tumahiuke tarugano atume muraika wake katika jina la Yesu. Ukwenda kuhurira wewe thimu no njike uguo riu uriganirwo ati ni ndapendete ni riu ni no kuraje waigua no mwe ungikwira ndukaingire alafu unapeleka mpaka hao utaise no ukwenda kuhurira hau ngwire riu juu Yukumenya we. Yukumenya. Tisha kwaya. Tisha. Kalipiria uguo weka. I trusted you. Karabu na kinjo ya hitaga huko. Itimionete. Ashadi mushakishuma hausi tiburi mtu mwanasho hao. Kanyo ndo weka. Watoto tuwezi tukufuje mlako. Tutafuje naki. Naki ndio. Wewe unasema. Tiwe godiruki. Hebu nisikize. Ndio wewe. Ukona ya kumara na wewe. Atikinyo kaje kuhura thimu guku. Who are you? Kinyo kaje kuhura thimu guku. Tatangulia wengine. I'm sorry. Keep quiet. Okire. Dojoi. Lagi mwisho. Unataka kuja divisha na tona wewe na utira meshiria wega. Kana grilo tulito tikaiga. Osio. Gugu ni gwakwa na uria nguga mugwika niguo mugwika na mwathaka ona mutiriuma guku. Who are you? Kudiru na inyuothe jigweke ndajo kwacha wewe nyinyi mutire mwamenya ni mukumenya jigwe even
somebody touching this window. Hanini. Ya joke. Oko mwenda gutura. Umeje? Ule uko instructions ijomo. Mienda ikeno. Aha. Tiganie. Guma kana nyigire. Ati kome mundu ono kwa haha. Tiganie tu. Mundu akendekera irio. Na guide kana. Ni ndenda umborerie ngoro to tigo ta kuguruka. Mwana wa ithe witũ nĩkĩ kũrathi na mbere. Ni reke ngwire. Ndiroya ati ta imagine ona kabankai angituonia thu citu arata itu tondu thu citu ni tuciui niguo hau niguo no kari ki urakioneka wina undu Kagure ni ndeko ngui nguthiaga gutwara nguo yakwa igatuku njoke mucii mburuki no ni ngwenda gukia tauni tha ici ingi oro riu ni twacemanie na riri twacemanie na mukami turarira nake ndirakwite ninguthi gucera kwa Joy ni urahete icio turagituo wega na turathi riu ri muthuri wa Joy ni arokire aratwira atiriri anga sister yake ri ni arabore thimu ni murwaru ri koguo ri ni uratukuire turakiona ati bandu ba guikara mucinde tutigo ni Joy na murume ri tutwarane na no gutureki turaumania ithio turainuka riu ri twacoka gucemania na mukami aba anjira atiriri atirira ithe muthuri wa Joy arokire ri ni ati ndironie mundu ati anga kiongo kiigana ugu anga kibana andu anga kibana ati ai atiriri ni ndinona mukami ni ongora ni onagio maundu kana iki nyanya mundu ndekereirie ngudira ngari kumara ici ona nya udikaikira mundu okamherutire kwanza Musamune mundu enda kuma haha ume mwire ni iguka kumurikurira kitiwe akile sawa wani to horosi ndanyita ndani ngado kahitanie mathani macio no aonake ndakwira haha nyanya udikaumia tiga mundu nyanya ni sawa tigo horo akonio maundu ni onagio maundu riu ari kuonio ciaku ti atienda gukuria atiriri kai akionera o guku na nginyona rire twari uthoni tondu ari kuri agire kuona atiga tondu nie kwanja ria muico riria njiriganyina na mukamiri wararia na thiomire ndiwire gukinya nginya nyumba yaku rutajira atiriri na ni ndienda kuona ni ndienda kuona thiomi riu ri tamba unjire ati aronire kiongo kihana ndu ati anga kibana ngaturume titurume ona keremo riu akauga ndurume eno erauma ku kana ni yaki kana yoka gwaku gwika atia muthiririe tia togu ni wakauga ati ko ndirona ngai angandu ngamuria ati ndarona ngai riu ndamenya atiriri ni undu uria gwokirwo ri ni undu uria gwokirwo ri uyu ni wiru ekite atia ni ona ndarigwo atiriri riu ni kuga ciana citu itikuhikio ni itonga twanyita ni rohoro igiti no okotirira uma kahiku gutire kuikia twanyitanira nyina onake nyina wakuheire wira kani ni sawa tithena gutire mundu kuma na gutire mundu kuigua ona moka ndukarie nao haha sawa utuike mukahi twa ndugathikirie kana ndukari na mundu ni sawa twanyitanira haha ni sawa ari na wena ira twanyitanira ni ndaigua na ndai ukahira ni mathani macio ndigetekera sawa niye weiruwa gwake ri ndurume atware o gwake tokona ni ciongo cia ndurume ri uboro wa maundu ati matiaraga ri tondu ndungikiuga ati ndenona ri riu uguo no wikire uria au ni uria ingigutara Kagure ri mwanake ucio munyitirire na kairetu kau gatikamureki yes ithuĩ nĩ tũkũhoya na maũndũ nĩ makwagĩrĩra nĩ ũguo thank you bye
this organization of ours, more people, wants to recruit more people, because we don't want to eat money alone, you know. We don't want to be rich people alone, no. So we recruit more people, and I think Tongi Watania could recruit the girl child. You know? Could recruit the girl child. What do you think? The brown paper. No, I mean, you know, the seriousness of this matter. The brown paper. No, quite really too. Because actually, on the other hand, budget teacher, Mary. Mary, my dad, but that is how cream, the best. So I'll talk to, okay, we can't do anything before we get authorization from yeah, and they so we go look for girls. Unakijeterera muno aisha wana wele neke ndika kenya ni ihenya ni wame atorerirwo thaa inya ici riu ni thaa cigana oroka ni turi kinya ticereirwo muno ni unacereirwo muno tugukinya nditwiruta umuthi kuri no ndungi ni uroka ukangora makite haha wa makio nikie na ngwira ugaikara ukenete mama ica matikwenda imako rere itura ri ena maundu ena ndeto ni ndeto iria KAGURE ahere cia wa mukamire ni akwendwa arorwo wega ndino ndu ngwenda umenye uriku gatagati ka ndeto icio ri wambe umenye mutumia ucio ni muhoi na mutumia ucio mwathani ni amonagia maundu ndeto iyo anjirire na ndeigua nawe KAGURE ni akwirire ri kai mutangireka tumenyite tumihoye o ni urona akira KAGURE ati mwana wake mwanake ore uramuhikirie ati we aramonire ena kiongo kia ndurume ugo ni kuga atia. Anyway, thank you so much. I've sent you some few coins there. I think he's a twin the fuel. I've sent you some few coins there. You'll go with your car, no matter how simple it is. No, you knew the answer. So you do this, you go and say hi to Madam Joyce. Yeah, go and say hi to Madam Joyce. Joy. Ni Joy kani Joyce? Joy. Te Joyce. Ona tondu tukoya, ona tondu Dikiriria negwa gukuria undu umwe. Ni witikitie Ngai nyaguragia maundu. Negwa ni aguragia. Ni kwenda gukuria kiuria kimwe. Ni witikitie no wambie thabari gukorwo na ithima mbere Ngai akuonie. Ngai akikuonia kwambia kunuguneka kana ni kuhoya ukuhoya. Tunyitane moko nigetha ngome nwironirwo ri. Hari mwana kio yuri tumikonyore na merita ugana meri atiriri ndire na thina mahoya ri mahoya ri nikunyitanira namo akiri muthenya umwe kwiima irio ri nikunyitanira namo kayo turuga kinyaga cai kwiima cai ri ti hahuthu no ngukinyitanira na ithuĩ itaigua gari nene githi. That must be the big car. Nini? Kushwame. Nituthieni. Ameenda. Hiyo ndio gari kubwa anaendanga nayo. Na gurumanga hivyo hata ile tunaye tukajitetea kwa watchman. Tuthieni. Nituthieni. Tukuacha maneno yake. Niwe wathi. See, I know the car that he loves using. Kitu kataza kweli. Tuthieni. Ile tujiteteange kwake. Okay. Tudhieni. Ai, niki. Hataki Joy. Uma tutoke. Wewe watchman. Kwa kitu kiragushia mbele na thutha. What do you mean? There's something there. Ora hivyo torari nguo. Nyumura inini nyumuna mwako. Dauma mume. Sawa. Dauma mume. Mambo gani sasa? Na murango ni muhingure ka tugeria another route. Haya tugeria tuithuothe basi. Tugeria.
What is happening? Kuna kido kiragucia mundu nda hata tuthie. Atanacoka nitugerie anyway tungithima. Kijani wa mwisho. There's no way out. But there is no way out. What is it that I go? And what is this? Niki kiri haha. Tutuageria kule. Kidiuwe. Kigedi. No gadi. Ndugithie. Kiongozi tirathie. Tirathie. Choita kiti. Keria. Kuna kiu. Komeja. Koge. Bedroom kwa Asha. Bedroom witokere hige. It's locked. Apana. We only have one. Give me a Safiwe mwe. Wetu. Kuraga ate wemo. Nitwa tushira tokura goko. Nitwa tushira kule mkini. Twa tushira tokuma goko. Tuturuwa je oni murango muhigura na tutiraho takuma.
Turathirira nduraumira akanaramira ati nĩgetha gũtwetha kana mecirĩrie ati Hari, it's time to keep our minds that but hey Nanuiku Makodo ekwano Gikeno gĩkĩ gĩothe ndarĩ nakĩo mbeca icio ciothe the good life it wasn't your fault. I wish I knew But I wish I knew it was so good. Mweganĩte ndũrĩ wika ikamũtarĩ wamwe onangĩkorwo tũtirĩ handũ hega at least tũrĩ o hamwe Koti ni mutigire haha katirara guys but still tiwe warugire nyeke ĩno nisi maũndũ marĩa njiguaga kaĩ mangĩkinya gwakwa mwathani warĩo mwathani wa Ngai narĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkaba ndĩkinya ũguo ngore mwana marĩkũ kana kĩ mũkaba wega nĩ gũkinya waithimũ tioe thimũ mwarĩ wa nyina tioe thimũ ndingĩkorwo njikarĩte aya mangĩka atĩ kaba ũguo tũrĩ hamwe ndĩciragia kũgĩa mbeca nĩ gĩkeno gĩtheri na no wĩciria andũ acio othe mena mbeca they've got it genuinely. You wanted a good life. You deserve a good life. I'm sorry, my dear. It's okay. I'm really sorry. Ningekuhug saizi. This is the end for us. This is the end. This is the end. Tugakorwo the end mũthenya ũrĩa tũgakuo. In the meantime it is what. Kagure tuoyaga Joy. So, Joy. Kagure tutire tulimwe kikuhariwe. He will do something. He will have to daki tutiganye watu. Wambiririe naku Kai tiambiririe Kai Ndenda kuingĩra ũkandengerete ndĩrenda kuona Joy na tondũ ndiramũhũrĩra thimũ ndaroya andũ aku matirĩ gũkũ matirĩ kuo meku mathire thoko kana mathire ku nĩ makumĩte mũirĩtu wa wĩra arĩ kuo mũirĩtu kwanza na ũcio ndimuonete ũmũthĩ ndimuonete rĩu ndiramenya na tondũ maumĩrĩ ndiramenya kana we auma ngari thĩ hamwe kana maumĩra no matirĩ kĩ andũ aku matirĩ kuo ũndũ ũcio nĩ ũrandanga kinya rĩrĩ nĩ ũkũhũrĩte thimũ na ndanekore no ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩrĩ nita mũciari ngaigua ũndũ ũcio ndĩ mũritũ nĩ ndiramenya no nginya rĩu athamirie ũrĩa athamirie kwĩraga atĩrĩrĩ ndiũĩ ndĩreciria atĩa no ngakĩra Ngai amũhike nĩ ndĩrageria gũkwĩra tondũ rĩu ũrĩ mũciari rĩ ũcoke rĩu thimũ te ũguo yage gũkorwo ndĩneka atĩa ndũnamenya nĩ atĩa gũgũthiaga na mbere we rĩu niĩ no ngwĩrire kahinda we ũmĩrĩria ngoro rĩu rĩ we ũngĩmuona rĩ macoka rĩ mwĩre ambũrĩre ngoro yakwa ĩhũthĩhũtha nĩ sawa hatina thĩna haya thank you ndagĩcokia Ngai okay Kuna mudu unorikwa haha tiganite mudu ukidakaiye na guide kana nyina Joy rĩu ndĩ mũciari na rĩu ndĩ mũciari nĩ ndĩramenya na nĩ ndĩrataũkwo nĩ atĩ ũraigua rĩu kĩrĩa gĩatũma ngwĩte ũcoke rĩ ndona kaba ngũheange ũhoro wa kũndũ kũrĩkũ gũkũ kwa andũ aku tondũ reke njuge na njĩra nguhĩ nĩ kũndũ kũrĩ maũndũ mahanĩka
kana nyonaga maundu itarahota ona ni gutaruko maundu mena kiriga tondu guku no maundu ucio ti mwire tu waku no ni o mari nake tondu riri tariu mbere ya mwire tu waku okete guku waikara gugiukaga iritu magoka ngamahingurira haha kaingira agathie madam. Madam. Aku dia orang dia tu buku dah. Nitoka Muthenya ukiagoka ukona ona mwe ni taithiramu nona itondo ari na nginya mbui imwe ubete na to okay mwanake atari mutumia ndi ringi urakwira gwati mundu akisaga flogo nyingi na ni agikisete nyingi tondu riri nginya imwe na mbui imwe nona ciehubirite kundu no ni iri no ti athuku ni iri twathakao no riu ndeto ndirikiri hau ndeto riri aima ritio ni mokaga na ngamahingurira magathie no ni ndirĩ ndona ono wao umĩte nginya ũmũthĩ ũyũ yani kana makiumaga ũkĩrĩ obu nako gũtirĩ kũndũ maumĩte reke wĩra wa mũthigari haha rĩ nĩwona wĩra ũyũ witũ wĩra ũyũ witũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma kana aingĩra haha teketete no we ukoragwo haha no ni ngoragwo haha nona no ona korwo tondu nona uria hingite hau ndahinga ona korwo ni utuko guti mundu ngika atia guti mundu ngingira hau urenda kuga atoy kandi ndakumenya to no ngia ndi muhingurire noguo ni gutwarikanire nginya ni ithe uyu utuko onake ndangioka ayakete ndoni ndi muhinguragira ndangihingurira haya istoshe muthenya ũngĩ haha rĩ mũirĩtu arĩ gũka ũyũ wa wĩra akangora haha hĩndĩ ĩyo andũ aku matikĩrĩ kuo mũirĩtu ndarĩ kuo na mũndũ ndarĩ kuo rĩu mũirĩtu akanjĩra akahe ũhoro akanjĩra atĩrĩ kũrĩ kanyũmba gũkũ kanyũmba gatahingũragwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkaingĩra nginya ona mũirĩtu waku nginya na mũirĩtu waku yani kanyumba ke nyumba thĩinĩ rumu ĩmwe ĩtingĩragwo ĩhingĩtwo tũigua ngakĩmũria atĩrĩrĩ we ndũraigua makĩaria ũhoro ũkonaine na rumu ĩyo akanjĩra ĩhĩ atĩ ona nĩerirwo nĩ mũirĩtu waku ĩnjoĩ akĩrwo atĩrĩrĩ erirwo nĩ mũthuriwe nĩ indo cia goro mũno thahabu irĩ kũndũ kũrĩkũ irĩ kũndũ kũu rĩu karigwo atĩrĩrĩ kweli biũ mũthuri no akorwo na indo ta icio no ndarenda mũtumia amenye indo cia mũthuri akĩrĩ cio ona mũtumia rĩ ona mũthuri angĩkorwo nĩ bathiendagia rĩ mũthuri eraga mũndũ atĩrĩ nyendagia ba kawĩra gakwa nĩ mũtumia nĩ security yake nĩgetha ndingĩkorwo rĩ ndagakiumbũre no rĩu nĩwona rĩu gaka rumu ĩno rĩ hai niĩ ndĩona tarĩ na ũndũ ũngĩ na ndarora maũndũ ma mũranakĩo rĩmwe rĩ mũkona ta mundu uraikara ndũĩ rĩu ndĩ haha nĩrĩmwe nĩ akiumaga gũkũ nja kona agathiĩ koneo ta mũndũ ũreyarĩria no ndigagũtaũkwo nĩkĩ no harĩ na gathĩna ũma nĩ harĩ na gathĩna kaĩ nyũmba ici nene irĩ maũndũ maingĩ atĩ aca ti ciothe ndanakorwo kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ ti ciothe ngũkwĩra wĩyũmĩrĩrie tondũ rĩrĩ thikũ ici reke ngwĩre maũndũ ti rĩu rĩ nĩ wega Ngai mwathani ndũmbe njĩra we Ngai nĩ agũkũhe njĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka
Mukami. Mwathani agoce. Amen. Ni woka mahoya. Ni ndoka mahoya pastor. Wega, umuthi ni muthenya wa mahoya. Ona aria angi no kuhoya marahoya ku. Ni ngucaritie muno. Ona ire ndirokite ndirakwaga. No muthi ndauga. Ngukorokera ni tondu ndina kaundu kahiu muno ndende twariririe. Ni weka wega. Riu ri hari kaundu kandituthire muno. Kegie murato witu gwitwo Kagure. Kagure. Kagure ni nakinika ntwa ni wa mwari. Kiagirira. Ndamona. Riu ri ni turathite gucira kwa mwari thiku cigano na hitu. Riu twathie na Kagure ri. Ndi akikora ni thiku cigano na hitu. Yes. Twathie kuo ri. Ni turagitugirwo wega. Na turakora ni kundu Ngai ekite maundu ma magegania. Ni mucii murathi. Ndonire mucii murathi ona mwari ucio ri. Ndonire we ndari handu ho. Riri kuri undu ranjikirire ihoru. Ku. Weka wega ni gukareke ngwire tondu niki gutuma ujite na ihenya oguo nwamenye ndeciria atia abotige ngwire nwe ndeciria atia kuringana na wajita na ihenya ndauga iyo ni emergency nwaririkana ngikuhe ndeto cia Kagure na twahoera atumire Mukami uthu ndamwaragiria urata ni wathirire tire ndironire riu mwanake mwiri ni ndiramuona no kiongo ni gia cenjia na maundu maya ndirakora ndironaga in spirit but physically ni ndironaga few kiongo ni gia cenjia kianene tiga kumwariria tate ona ndenda kumuigua handu akigwetwo njiguaga kinya abrokire na bacio iria huraga nacio njiguaga kinya ni Mukami ni acenjia Kagure ni igurire raini ingi iria Mukami atoi riu ni athia mwethi wataanza pale tuliachia tondu riri nigetha mahoya undu uyu ndukahanike undu uyu wariho kianene ene kiongo kirahanaga ta kia ndurume niguo ndurume kiracoka kira aima ne thiuka ne kiongo giothe uthiu na kiongo giothe etekira muhoye nako ndukwenda kuhoerwo niwe thie wihoere tondu mwathani amuheaga uhoro ithi ndona ndeto ciira ciaripuka icioka wega riu ni ndenda gukira nigetha na niĩ thie tondu mathaa macio mangĩ ri andu magukaga tuhoe nao ni ukuinuka na riu ndio biashara yakwa ri ndangihoyaga na andu a Ngai Ngai aroguteithia na thie na mbere na gukuhumba riri riu guku gwakwa na gacai ndugukinyua ni tugathine the fasting uranjikira ihoru muno kogo urona na thiini uria hana na nja niwe no uronio na thiini no ni kiroho-ini ndirona na Kagure ri tukinde tucio turakiaririe ri ni turakiaririe na Ngai no ndanakuo undu ucio wega ndamwira ri no we aranjiri ndari kindu aronia ndi thiku ya 40 ndigarikia rucio atiriri imwigire 40 ngarikio rucio kari kirima kiriku giki urenda githonge irathonga ciothe irima ciothe njorotete uguo kusonga ni kusonga ni sawa sawa thina wega na ungeithirie twana twaku ni ndakena muno twana ni ngutugeithia arathimo na wona wagithie gukiendia ri uria thoko-ini ri waru icio iguru amen ni tukwaraniria haya agutende ndwarona riu ri mwanake ona ndanaikarĩrĩra ithuĩ tũragicoka kũragituĩka nĩ athia na mũrwaru no ithuĩ mwaka mwarĩ wa nyina koguo tũtinaikara kũu nĩguo na kaũndũ kau tũtigwo take for granted kaũndũ kau nĩ tũkwaria no ũndũ ũrĩa ndĩrenda rĩ ndĩrenda ũnjĩtĩre Kagure nyina wa mwĩrĩ na rĩu wathiĩ ũrĩa ũkũmũkora rĩ tiguo mũtwarire kĩroko rĩu no ũgũkora mũndũ mwega akũiyũkie auge ona nĩ ngũthiĩ pastor nĩ njũĩ kũhe ũhoro wa ma pastor nĩ ũkũhe ũhoro wa ma tondũ pastor nĩ Ngai ahũthagĩra koguo thiĩ mwĩre oke na nĩ njũĩ pastor gwathĩkania Ngai ũguo wanjĩra noguo thank you karibu sana.
nĩ wega nĩ ndagũkora nĩ wega thengiũ nĩ wega nĩ ũndũ ihinda rĩaku ndiũĩ na nĩ tuma na mũkami na anjĩra nĩ egũkĩte na ndagĩkena no arakĩkuĩte mũrigo nĩkĩ egũgĩũkaga gũkuĩra akĩmwĩra njũke kanini utile kanini ajoke nacio ndio bakũringe nacio ũnyite amũthondekagĩre cia kũrĩa iracoka haha kia kũndũra ndakĩũria atĩrĩrĩ no tũramũroraga ũndũ ũmwe na niĩ ndinakĩona ndĩrakĩgĩa na nganja nawe ta mũndũ wa kawaida rĩ no ũgĩe na nga na niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ rĩu rĩ no anga wĩiru ũngĩkorwo iguĩte tondũ rĩrĩ ũgũkĩona kĩrĩa ndĩtarona atĩ mũndũ wa kawaida pastor reke tuge mũndũ no ecirie ũguo no rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa Joy arambũrĩire thimũ ĩratuĩka itoete na ndabũra ndenoya rĩ no makũu rĩu Joy aracoka arakũhũrĩra niĩ no ti mũthenya ũcio ambũrĩra thimũ rĩ ndaga kuoya rĩ no ka message ndĩronire goka karauga atĩrĩrĩ mam siku zuri karauga atĩ huku siku zuri ndageria kũbũra namba ĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũroya o ĩrĩa ĩrakũhũrĩire rĩu ya Joy mwarĩguo rĩu Wairimũ rĩ nake arĩ o kũu niĩ ndĩrageria kũbũrĩra Wairimũ nake ndaroya ti mũndũ ũroya ndakĩũria atĩrĩ gũkũ kumbaya rĩ gũgũikara atĩ kwani imetokea niĩ ndĩrabana ta ndabũguga reke twarie wĩira wa nĩ gũkũhetwo nĩ mũkami ndeto na nĩ yacoka wandĩkirwo sio kuzuri rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ ũkahe mũkami kũrĩ ũndũ arakĩonete no ndĩrauga itathiĩte kuo rĩ ndige gũtinda ngĩaria kĩ ndeto icio ngĩaria ndeto icio niĩ ndĩrokĩrie niĩ ndĩragĩkĩthagathago biũ niĩ ndĩrateng'era mũthenya ũyũ ndateng'era rĩ ndakinya ngĩti yao rĩ ĩkoragwo na wacimeni hau ngĩti-inĩ we wacimani ũkoragwo ho ndaingĩra rĩ ona ndenareka nyingĩre thĩinĩ araumire hau tũrarĩria aragũtũnga niĩ ndĩramwĩra rĩu rĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndĩraigua ĩ nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa rĩu rĩ akorwo nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa ĩ rĩu rĩ ndũkĩreke nyingĩ tondũ no agĩkũbĩire rũtha wĩingĩre we aranjĩra rĩu rĩ andũ aya gũkũ gũtirĩ mũndũ atĩ mũciĩ matirĩ kuo nĩ marathi rĩu nĩ wacimani wanjĩra atĩ nĩ marathire ndamũria rĩu marathire rĩ ndamwe niĩ ndiramenya ũrĩa ndĩreka atĩ niĩ ndirakĩmwĩra rĩu rĩ wakĩmona rĩ ĩra Joy ambũrĩre thi nĩ ngũkĩte na ndĩna gĩtangũko kĩingĩ mũndũ wambũrĩre thi niĩ ndathiĩ ndakinya tabarĩa rĩ wacimani ũcio aranjĩra atĩ rĩu niĩ na Joy rĩ atĩrĩrĩ ndĩracoka na thutha ndacoka na thutha rĩ
aranjira atiriri kuri maundu mahaneka kana nyonaga maundu itarahota ona ni gutaguko maundu mena kiriga tondu guku no undu ucio ti muiretu waku no nio mari nake ndeke ngwire mutungatiri ni ndira kithagatha gukingi muno na tariu ndigwa ngineina kaigwa itare ndiramenya uria kurathire ndigwa ngiine ndigwa ngineina ni wega tonoka na nĩ twagĩrĩire twĩcirie na tũrore ũhoro wa mũciĩ ũcio wega no harĩ ũgwati ũrĩho tondũ ndirenda kuga ũtonga nĩ mũũru no rĩmwe nĩ gũkinyĩte handũ andũ makaga gweterera ũtonga wa Ngai uria uri wa ma na wa kihoto na wa thithino ngwendaga tuhoe nigetha tũrĩa tũtũri nigetha tũgathime ũkwamba kwa noiti kamweta gaka Atitawaua. nigetha mahoya mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thekĩra mwaki wa roho waku Ngai thĩinĩ wa mweka ũyũ mwathani mũtumia agĩturia mwarimũ mwathani ũndũ ũrĩa tũkũhoya ũndũ ũrĩa tũkuga wagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũrũ na rĩa Roho Mũtheru tũkũhoya Ngai wa Mungu ũtũrathima mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndoka mbere yaku Ngai ndĩnyihĩtie mũtũra mona mũigwatha ngĩamba gũcokia ngatho nĩ mathaa maya mwathani wa mũra nĩgetha ngorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai cũthĩrĩria nĩ kũrĩ mũtumia waingĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai o ũrĩa njigĩrĩire guoko mwathani o ta ũrĩa mũtumia araingĩrire kĩgongona ainamĩrĩire mwathani nĩ mũgongo Ngai aragũkora Yesu Kristo ũrĩ kĩgongona-inĩ Ngai na mahinda marĩa mũigĩrĩire mũtumia ũcio moko mũgongo ũrĩa hocete mĩaka 18 no kũrũgama ararũgamire Ngai na ni Ngai gwakwa mũtumia oka Ngai wakwa mwĩrĩ wake nda yake ihũire maĩ Ngai arĩ na kĩeha mwathani na arĩ na kĩmako uthamaki wothe wa mũcukani nĩ ũtũhete hinya Ngai wakwa na ũkarehe mũcukani under our feet mwathani ndatangatha nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ndaharagania gĩkuũ gĩothe kĩrĩa kĩrendekana kuoneka kwa Joy ndaharagania mothamaki mothe marĩ mũciĩ wa Joy mihianano yothe itarĩ ya mwathani ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũciĩ wa Joy gũtiramakania kana nĩ mahingĩrĩtwo nyũmba gũtiramakania kana Ngai wakwa moirwo rũhiũ moragwo lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimebomoa majengo yote ya baharini nimebomoa ufalme wote wa baharini gĩtigatũrio nĩ mothamaki gĩtigatũrio nĩ mbara gĩtigatũrio nĩ njũragano gĩtũrio nĩ wendo waku Ngai ndakia mwaki mũciĩ ũcio Ngai mwaki wa roho waku mũtheru
ndakia mucio mwaki wa roho waku mutheru ngikararia roho wothe Ngai ungirehe gikuo roho wothe mwathani ungirewo ni maroho mohoru na kutoka sahi hiyo ndoa nimeitakaza na nguvu zako na uwezo wako. Kibu akajijua na akajifahamu, wakaanza maisha mengine ya ufalme wako, wakaanza maisha mengine ya imani yako na upendo wako kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. KAGURE. Amen. Thank you. Leo ni kwagira. Ndukage na githagatha guringi. Roho wa Ngai ni athie ku. O riu turari uguo operation imeanza. Hakuna kifo, hakuna hata ajali, hakuna shida. Sasa ni utulivu na nyumba ya Joy na Kim itaendelea. Amen. Thank you. God bless you so much. Tiga ikomaka. Nikitu Kai, I'm sorry. Tiga kutohenia bakristo. Tiga kutohenia wima tiga kutohenia kutohenia. Don't mind you. It is not me. Tamakarĩria mehuria na thikĩrĩria itu ikwĩrĩria ndĩ na ũũ kwĩrĩria tu ndĩ na ũũ Thiri na mea gũthia hate ndaunania Teaga matwarie ndĩ na ũru Tikiai Kai gũthia hate niĩ na ndimania ma nĩ ngoma tigũthia hate Ndĩragira mũndũ rĩu Kai Tiga kũmaka Nyeni iyo ndaumania ũcio ũngĩ Kai Tukĩhere haha Twambe twehere haha Kaũcio ndĩ na ũru na Ndainũka Kajope ndĩ na ũru na Ndoka kũmũteithia Kai tũthiĩ na inyuĩ twathiĩ ithuothe nginya